mambura ma mashujaa nĩ matwarithirio na mbere kaũnti-inĩ itiganĩte, na hĩndĩ ya mambura maya kaũnti-inĩ ya Nyeri, atongoria mwena ũcio magĩtongorio nĩ gavana wa kaũnti ĩno Mutahi Kahiga nĩ meranĩire gũthondeka mũcongo wa kũririkana njamba ya wĩyathi Dedan Kimathi. Taifa lisilo tafakari juu ya mashujaa wake ni taifa lililokufa na ambalo limejinyima msingi muhimu wa kujengea siku zake za usoni. Maya magĩthiaga na mbere, family ya njamba ya kũrũĩrĩra wĩyathi Koitalel Arap Samoei hamwe na ya Dedan Kimathi nĩ macemanirie na Hills nĩguo kũririkana wĩra ũrĩa maithe mao marutĩire bũrũri harĩ kũrũĩrĩra wĩyathi. Miaka 114 tangu shujaa wetu wa uhuru alipokatwa kichwa yake na Muingereza akabeba kichwa akapeleka kule Uingereza. Family ici nĩ ciugĩte citikũhurũka nginya rĩrĩa makonio harĩa Dedan Kimathi athikirwo, kuona gũtirĩ kwamenyekana na oho mũtwe wa Koitalel ũkorwo ũkĩrehwo kuma bũrũri-inĩ wa Ngeretha kũrĩa mũthũngũ athire naguo thutha wake kũhũrwo rithathi. It's an indication we know where the body is, but the head is in London, and therefore we couldn't be able to complete that tomb. Tunaomba serikali isaidie na isongeshe kesi hii ili haki ipatikane. Nao Aikari ya Joska nĩ marũrũnganĩte makĩmenereria gũthũka gwa barabara, makiuga thirikari ya kaũnti ya Machakos ndĩkoretwo ĩkĩmarũmbũiya, makiuga mĩthiĩre yao nĩ ĩkoretwo ĩthararĩte makĩria. Tukishamaliza hivi barabara inapitika, mtu anakuja anakata na tingatinga anatoa hiyo maramu yote anaweka kando. Jam yenye unapata huko, alafu uamke asubuhi ukuje ufike kwa hii barabara, huwezi kupeleka mtoto shule, mama akiwa na mimba hawezi pelekwa kwa hospitali. Rĩu Aikari aya nĩ morĩtie thirikari ya Machakos kũmaririkana na kũmathondekera barabara. Ngĩribotera Kameme TV mohoro matũra-inĩ, niĩ njĩtagwo Wangoi wa Mũirũri.